tutina problem na Gachagua na andu mamenye chuma atwara social media ati anga ndauraga ndamura niki ndaiguria Gatonye akiuga radio-ini ati ndendaga Gachagua atonye kiama giakwa. That's far lie. Na we Gatonye ujite twarie nawe ujire korwo amenyire maundu macio ati reliable sources. Don't incite people. Gatonye, call me, I will explain myself. Tutie twarie na Gachagua horo wa gutonya kiama kiria tuthondekete at all ena giakara runji twina gitu na ciama ni mirongo ke ile thondeketwo Kenya tondu ni mamenyete kugayana thirikari ni ciama riu tirijo rirenge ni ciama na nambere mundu enayo na ndimuririkanie kiria gatuteithia Kenya tuthondeke wega ciama inginyitana tureire athondekire Azimio ni tukorwo twi more strong. No Gachagua ndagaturia kiama ni kia Central na niwe gukorwo na kiama kuu gia Central ni tigo tutera kura miena iri ingi na tukwenda ajumbe ingi nigetha twatonya bunge kuria impeachirwo kuria kwa mitugo ya kugora maundu mothe kuria mbeca igayagirwo kuria budget ikayagirwo. We want to call to na members ingi tungimarogota atia o kundu na kundu na kundu tandu ona kiciama ya tuguthondeka njega ta ithu twina kiama kiria twina kiori tutina problem na Gachagua ni thondekithie giake ogwenda gikare kirima ithu twathondeka kiama kia andu othe because ona watho ndwitikiritie kiama kia region imwe. Kiama is a national party na andu atugoka nao ri tugakorwo bunge twi hamwe na tugakorwo tugicira cira uria wagirire no tutikagure siasa cia guthukia ki na gutie mundu wina problem na bara na mundu ni ndiri hau na ni ndiri na problem na mundu ngerera Gachagua gitonyio ri to mutonyirie nie tugicira na Ruto nie ndindi Nyoro mutumia Gachagua na Gachagua turi atano nginya ngerera maithori ni mwandumite ti mundu wandumite rira impeach agwo ri nginya thibitari kurira ndatumitwo ni mundu. Leave me alone. I know what I'm doing. I know where I'm going. Jathanite tulutete wira na Moi na Kibaki na Uhuru na Ruto ndire mukegu wa kwaga gukorwo ngimenya thayo niguo first twagire kuiga mbere nigetha tukorwo twi hamwe. Ria muico nikwenda kumwira kindu kimwe ati twina bara nene muno na ni tukuhurwo ni Ngai muno na bikuria Ngai yugite ati tungikehia twigukire Ngai na tulie mehia maitu ni tukarekerwo. Twina mehia haha mao kabira na besha maundu meri twina mehia besha na ukabira ndego gwo niki nginya ma bishop muthikiririe. I'm sorry tinyu othe but the majority ya ma bishop na makanitha maria twinamo the majority of them maigite besha mbere ukabira ni wa keri ona kore bishop he kore umite kwa gathina to wiku division akua ukabira akaiga Jesu thi ona besha akaiga Jesu thi ndira kumwatiri ni turi imehia maitu ka Ngai akorwe mbere besha cia kaito gutikimota ciendete ukabira ukawa gatatu taona guo okuri okuria wagiciarirwo na wacerirwe na gitumi gya gucerirwo ku no ni tukuhurwo ni Ngai besha ukabira tukaiga Ngai namba cigana tukuhurwo mbara nginya tukerira mahia maitu na kio iko ndari ugutandu tugayanutie ta mai matheru kugayanio ukabira sympathy uyu ni wa Gachagua uyu tu wa Gachagua atene assessment ya andu aitu waruma Gachungu waruma president Ruto we wa Gachagua 100% na we opposition 100% no akumuruma ukarowe wake we wa Ruto ruma monga ningisho ne tutigane nacio mwambe bucoka mumenye u I know onako tigetie miaka tutina presidential candidate Uhuru agareta mwena oyo na presidential candidate Gachagua agareta mwena oyo na weti presidential candidate ithuĩ turakuo turatwarwo ku tukuo na kiama kimwe na gikabira na region imwe ri turakuo tutwarwo ku tutwarage mathina maitu kwi mundu nake akamoya agatutwarira mbere coka ibukine ria Ngai gitamba yake hekalu ni giatukire maita meri mundu etware Ngai direct ndukoni riburoka kana mundu othe. Let's go to God. Mwatinangia mugura mukonda kuga just say it, but that is my stand. Ndi nambara na Gachagua, ndi nambara na president, ndi nambara na Kalonzo, ndi nambara ndegwa ndu makiari horo amatia amatia mwana ongelio na inywe
ndionire ka clip kamwe ndaria maundu ma ndiraririe inoro andu magatonya makauga ati ni da support Matiang'i akorwo ekiria. Those pure lie. Nie ndire na kuu nie na niona kaya makaya twathondeka nao tuti na presidential ithuĩ kĩrĩa tũreka nĩ kũhunjia thayũ na kũbundithia anake no tũkorwo twĩna kĩama kĩna thayũ gĩtarĩ na irumi na no kĩhote gũsupportwo na gĩkorwo kĩna andũ a kũigana. The solution of Kenya is the parties to join together arĩa mena like minded. Rĩu mũrone andũ atano harĩa igũrũ mũkahana ta tũhetwo kacuba. Rĩu gũkũ no siasa. Sisi ni watu ya Rift Valley, sisi ni watu ya wapi, sisi ni watu ya milima. Sasa nimeanza kusikia sisi ni watu ya Nyeri, sisi ni watu ya Murang'a, sisi ni watu ya Kiambu. Na Gĩkũyũ no nyumwe karangaga na maguta manyu ta ngũrwe. Gũtirĩ mũndũ oka kũmũhunjĩria maũndũ ma kũmũhũrithania. Just within yourself. No inyuĩ mũrehũrithania. No inyuĩ mũrehera thĩna. Na mũgategwo na maũndũ. Kwa mũhano ngĩrĩkia rĩ. Thiĩ thuire mwanĩrĩri. Mũndũ wanĩrĩria ũhoro wothe rĩ. Ndĩndĩ Nyoro rĩrĩa twĩkire atĩ nĩathiũrũka kũndũ guothe na kĩna ndege na mbeca agĩthiũrũka andũ makĩrĩo mbeca ciumĩte kũ Karagaca agĩthiũrũka andũ makĩambĩrĩria kuuga atĩ no atuĩke deputy president Karagaca kĩ Gachagua ndamenye nĩ mũtego ategetwo. Ambunge magĩcoka makĩheo mbeca mathiũrũkage na Gachagua mathiũrũkage na Ndĩndĩ Nyoro magĩthiũrũka Gachagua ta mũndũ rĩ akĩona ta hena mũbango akĩrakara akĩambĩrĩria mbara na MP arĩkũ MP acio rĩrĩa kwamenyekanire system ĩkĩmenya rĩu ambunge othe ni mahuranite makamena na Gachagua ri mutego gitegurwo koro gitwarwo bunge impeachment senate okiuma kou gitwarwo igoti ya tore hokete ati okiuga ndukwenda jaji u ni uranda na viva no kuma umaga no riwe amale gita ngukuma irwa iguru ati ono ngombe yathinjwo ngukuma nina gakiumia irwa rwanikwo yagucia yagetha kamenigo menyaga ai ngombe ni yathinjirwo. Let's have peace. Na Gĩkũyũ kĩrĩa kĩnja wa Central mwende andũ anyu arĩa a Central no mũmere njũkĩ ĩngĩkora nĩ ĩtuĩkaga ĩgathiĩ ĩgathondeka ũikaro wayo. Wewe mwana wanyua iria fresh warĩkia kũgĩa na magego nĩ ũrĩa mbembe na iria imata. Koguo nĩ kuga nawe mwanake nĩ waka nyũmba yaku nĩ twaka nyũmba citũ kũrĩa tũrĩ no tũmenyerere indo citũ ũcoke ũmenye na nĩngwenda kũmũria kĩũria kĩu. Ni ndiri ndona mũgĩkũrũ ma Rift Valley kana diaspora kũndũ guothe agathĩ kũgũra mũgũnda Central ndiri ndona no Central nĩ mauma Central moka kũgũra mũgũnda gũkũ ta kwĩna kĩ kwĩna njĩra ya kwararama ũkai mũgũre mĩgũnda gũkũ ũkai mu invest indo cianyu ikorwo ciĩna security ya thayũ wa siasa na investment. Ngai witũ wĩ muoyo rĩ aromwĩka wega na mũrathime na Naikuru mũige thayũ nĩ Naikuru kwĩna kahoma nikuo guthuka andu aingĩ nĩmegũka ndĩona na ngũrũ kũrĩa andũ kĩrĩa matuĩkĩte atĩrĩrĩ matingĩhota kwĩkĩra siasa cia kũhoya kura rĩu mekĩte mahoya seneta gũkũ na itĩngĩ gũkũ rĩ atĩ mathi mũcemanio kana mathi mathiko rĩ makahũrĩra Gachagua thimũ Gachagua twenda ũgeithia andũ me haha twĩ mathiko-inĩ kĩ ũheane apology ciaku na ũgeithia andũ. Gachagua agakĩoya Gachagua ndĩa gũkorwo ũcio nĩ mũtego mũru mũno ũrategwo because arĩa matangĩgũkinya na thimũ rĩ megwĩka atĩa ajo makinya na thimũ nĩ gũkũhũrithia gũkũ matuko makiuga nĩ wona nĩ twaria nake ithuĩ niĩ nĩ ndĩ ruo nduĩke gavana gũkũ niĩ nguo ndĩ atuĩkire gũkũ niĩ ndĩ bai niĩ nĩ ngũtuĩka seneta gũkũ kaĩ ũtaramenya gũkũ gwacagũrwo nĩ andũ a gũkũ kura. Hũra thimũ kũrĩ andũ a kwanyu county na constituency warie nao utanabakoria na Gachagua tao nĩo voters. Rĩu rũhuho mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira mũko mũrwagĩte ta andũ gũtirĩ kura ikauma Central ciũke ihure gũkũ. Kura iria ikahũra gũkũ nĩ kura iria ciĩna Wanjikũ. Hei Wanjikũ gĩtĩo mũmwĩkĩre maũndũ mega mũmahe thayũ mũmahe basarĩ mũmahe CDF ĩgarute wĩra acio nĩo magacagũra andũ no tikũrũgarũga kũu ta mũtego kahũre thimũ mũigue nĩ njaragia nake twahe nake ndĩrahũrwo mbica Gachagua andũ acio nĩmegũkũhũrithia tondũ wauga ũcio nĩwe gĩtungatĩrĩ na andũ amarũgama kũu nĩ andũ kenda ũguo nĩ MP rĩ uge ũyũ nĩwe rĩ andũ kenda matigwo kũ maikũhũra. Then it will be worse. I advise you as my brother, be yourself, stand by yourself. Nago nĩ siasa
wibundithie kuga ta mativa. Let the people decide. God bless you.